Ĩta njĩra ya kũgacĩrithia gĩthomo kaunti-inĩ ya Isiolo, ikundi citarĩ cia gĩthirikari cia My Space Foundation na Sleeping Children Around the World kĩao nĩmanyitanĩire kũhe arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete indo cia gũkomera ta mĩkondoro, macuka ma marĩrĩ na nguo cia gũkoma. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana indo ici, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya My Space Mwenda Thuranera augĩte rĩrĩa arutwo makoma handũ hega nĩ marĩhotaga gwĩka wega mathomo-inĩ mao rĩrĩa mathiĩ cukuru. Wakilala kwa starehe comfortable, watakuwa bila stress kwa masomo, wataweza kusoma mzuri. Hali yao hapo mbeleni walikuwa wanalala vibaya, hawakuwa na vitu ya kujifunikia, hawakuwa na mabagi ya kwenda shule, lakini sasa tunashukuru wamepata vitu zenye hawakuwa nazo na tumefurahia sana. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Isiolo Mogo nĩ atũgĩrĩtie wĩheani wa ikundi ici, akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria arutwo gwĩka wega mathomo-inĩ, ũguo kwambatĩria ikĩro cia mathomo kaunti-inĩ ĩno. Is a very big initiative which is going to boost these children. When these children are able to sleep comfortably, then they will be very ready to start their day the next day. And this will make sure that they will be able to learn, they will be able to relax at night and acquire whatever the teachers would have prepared for them the following day. Tabarĩra ĩno ĩhũthĩrĩte ciringi milioni 6 ĩgĩtanywo gũkinyĩrio ciana thĩinĩ wa kaunti ingĩ. Hii kazi mtu mmoja hawezi. Hii mpaka tushirikiane kama viongozi wote, tushirikiane kama wanabiashara, tushirikiane kama watu wanapenda binadamu wenzao, ndio tuweze kusaidiana na kusonga mbele kama jamii kwa pamoja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjĩri wa Wanjohi.